Guku ni thoko-ini ya Nyahururu, thoko iria ikoragwo ihurite endia na aguri a indo itiganite, no mbica iria iratutunga guku no namba nini ya onjoria na aguri aria marahota gukinyia thogora wa indo guku. Wonjoria wa nyanya ni imwe ya biathara iria ikoragwo ikumitio na njira nene ni onjoria aya, no kwa ihinda riri maundu ni mugaru kumana na kwambatira kwa thogora wa nyanya. Onjoria ingi ni mainukite tondu nyanya yumite uragura githanduku 3,000 ri na thaa ici uragura 6,000 ri ni mana no na wina balance kinya wina thire wa nyanya wa gabere ri koguo ri andu ingi marainuka tondu mbeca icio mundu aretio cash na ti andu ingi mangi afford kuriha nyanya cash. Henry Macharia umwe wa onjoria guku aroiga ithanduku ria nyanya hau kabere maraguraga ciringi 3,000 no riu marenderio ithanduku riri na ciringi 6,000, undu uria utumite aingi mahatiririo na gucungiririo gutiga wira uyu, akiuga we mwene ni atigire kwendia nyanya na kuhugukira wendia wa indo ingi. Turutaga wira uyu na maruni ugakora ni tuthire kinya kwi macairoko nigetha tuke tugure na riu thaa ici ri wakora ati kinya wendia wi thiri na mundu ucio ni arabatara murihe mbeca ciake on time, koguo urabidi kinya wihithe ume wira-ini nigetha ndugagikorwo haha wi kwa ibu indo ciaku itahwo. Masi wa Mbui na kiaroiga thina uyu wothe umanite na gukorwo murimi wa nyanya ndararorwo wega ni thirikari, akiuga kimera giki no arimi anini marahotire gwitiria kihuhukanio gia tutambi turia twiriga kugumira nyanya migunda-ini. Andu acio ni makoretwo matararima nyanya ni tondu niguo kire gatambi na gatambi gaka gagikorwo gagithenia arimi aria maturimagira nyanya nigetha na ithuĩ tuhote gukorwo tugicigira. So koguo ni makoretwo kuri na shortage nyingi muno ni tondu gatambi gaka gatire na ndawa irakaigana kana arimi ni makoretwo matari na ndawa njega ya gukorwo magikahura nigetha gakue. Taru munini wa president Rigathi wa Gachagua ni mutu mwendete muno na twaiguire ni araheirwo gaturo ga kurora kinya mwena-ini wa kahua, korwo no ahote kurora kinya arimi aria kuria ri tondu marauga kinya ndawa ni igite goro ona bataraitha andu amwe makauga ati ndiramakinyira, koguo no tuhoe ona mwena-ini wa nyanya wa urimi indo ici ingi ciothe andu magerie kurorwo. Onjoria ya mendekithitie ikinya ria kumateithia rikorwo rikioyo ni thirikari ya kaunti na ya bururi nigetha murimi ahuthirwo ni murigo wa kuramata nyanya nao mahote kugia baita nake muguri ahuthirwo ni ngarama ya muturire. Ngukite thoko na ndakora indo ciina goro muno niguo na ndinahota kugura kiasi kiria ngwendaga, no ingihoya thirikari iguithie wakwa ni mwena-ini wa ndawa na indo iria ingi ihuthagirwo indo icio igikurio. Handu-ini ya Kameme TV kuma thoko-ini ya Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia, nie njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.